Ndagika nini mbere ya thaa 5:30 cia ruciini niguo President Uhuru Kenyatta akinyire kiharo-ini kia ndege gia Kisumu kuria atungirwo ni atongoria matiganite. Muhari-ini wa mbere ari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, munini wa President William Ruto na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka gatagati ka angi. Kuma haha merekera imwe kwa imwe nginyagia mwena wa Hero kuruguria waki wa farafara ino no imwe gatagati ga tabarira itiganite cia uthii wa nambere iria gukorwo akiruguria gicigo-ini giki. Kuringana na mutaratara uria uigitwo muthenya wa umuthi, President ni arerigirwo kuhingura cukuru wa Kenobura, ahingure farafara ya Kisumu Kakamega guthie Mamboleo, na thutha ucio arugurie mubango wa kugaciria ugima wa mwiri igongona-ini riria rigwikika kiharo-ini kia Mamboleo. Yale ambaye tutasoma Kisumu ndio tutasambaza katika kila kona ya Kenya. Kila mwananchi awe na kadi yake ya health insurance. Icera ria President gicigo-ini giki kia Nyanza ni riamukiritio na njira nene ni aikari gicigo-ini giki, kuona riukite mieri 9 thutha wa kugia na ngeithi cia uiguano gatagati gake na Raila Odinga kurumirira thogothogo cia kiuteti iria ciagomeire bururi thutha wa githurano kihituku. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.